Hihi ũngĩrũkane Jesũ nĩgetha mathĩna maku mathire no wĩtĩkĩre? Hello and welcome to Jahu TV. My name is Nancy Blessings Ngaroya. Na muthenya wa umuthi twina mugeni studio-ini citu egukora gituhe karugano gake uria eritwa kane Jesũ nigetha mathina make mathire nigetha tumenye kana ni etikirire kana hihi gwathire atia. Stay tuned. Karibu sana. Asante. Rĩthie mwĩroreri witũ gĩtwĩre kũrĩa umĩte. Okay. Mwĩroreri uri mwega. Njĩtagwo Eliza wa Narumoro na nyumĩte Narumoro no ngĩikaraga gũkũ Thika. Yes. Oh, nice. Elizabeth ulizaliwa wapi? Nilizaliwa Mathira, Nyeri. Na haukuo wagithomeire? Na ndathomeire o kuu. Ngĩthoma primary yothe, tũgĩcoka tũgĩikaikara. Twaikaikara kũu tũgĩcoka rĩu tũgĩthiĩ Narumoro. Tukĩgũra mũgũnda, ciria kwa makĩgũra mũgũnda Narumoro. Koguo rĩu nĩkuo njĩtaga mũciĩ, nĩkĩo ndĩĩtaga Eliza wa Narumoro. Tondũ nyendete mũciĩ mũno. Yes. Koguo wathomeire Nyeri primary school? Nĩ ndathomeire primary school Nyeri. Na ndiarĩkĩirie kũu. Koguo ndathire kũrĩkĩria primary na kũrĩa Narumoro. Good. Wama hau nĩ gũthiĩ secondary? Ndauma hau rĩ, ndigũthiĩ secondary. Aciari akwa nĩ mageretie harĩa mahotete na makĩnginyia kĩrathi gĩa kanana. Class 8. Na kuma hau ndagĩthire kothi. Marĩ na ũhoti wa kũnginya kinya kothi-inĩ ya saloon. Na ngĩkĩruta mĩeri 6 hau ũguo. Ngĩrĩkia na ngĩcoka o mũciĩ rĩngĩ. Tondũ rĩu nĩ gũthoma ndathoma na nĩ ndarĩkia kothi na rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ngĩekire tiga gũcoka o mũciĩ kũrĩa Narumoro. Haya, wacoka mũciĩ wĩthi gũteithania na aciari? Wacoka mũciĩ ndiaikarire mũno tondũ ndarigirwo nĩ kĩĩ ndĩreka hau na ngĩciarĩtwo ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ, tũciarĩtwo tũrĩ ana. Na ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ ngĩona atĩrĩrĩ, handũ ha gũikara haha rĩ, reke thiĩ njethe mĩaramano nĩgetha hote gũteithia aciari akwa. Tondũ hĩndĩ ĩyo mam arugaga ũcũrũ cukuru ĩrĩa twathomagĩra na rĩu cukuru hĩndĩ ĩyo nĩ yarĩhagwo. Koguo rĩu ngĩona reke thiĩ nĩgetha we ahotage kũrĩha cukuru na mbeca iria arathũkũma cia ũcũrũ gũtirĩ mbeca aheagwo cukuru, koguo ciathiaga school fees-inĩ. Koguo ngĩona reke nyumagare nĩgetha hote kũmũteithĩrĩria kinya maũndũ mangĩ ma kũrĩa ũguo. Haya, wakiuma mũciĩ wathiĩ gwetha wagĩrĩru rĩ, wathire nakũ? Ndauma mũciĩ rĩ, niĩ ndiamenyete Nyeri wega tondũ kũrĩa gwitũ ndiumagarĩte mũno. Koguo kĩrĩa ndekire before thiĩte rĩ, nĩ ndambire gwetha tigiti. He mũgũnda wĩ hau haitũ wĩtagwo ĩĩ. Kũu nĩ kwaheanagwo ibarũa, ona ũmũthĩ mũgũnda ũcio ũrĩ ho. Koguo nĩ ndathiaga ngetha twandĩkagwo ũkarĩma ibuti ũkarĩhwo ciringi 50 na twarĩhagwo Saturday. Koguo rĩu ngĩeterera, nĩ ndateithirie ta mweri ũmwe. Mbia icio twaheo rĩ, rĩu ngagĩteithia aciari. No mũthenya ũmwe ndakorirwo ngĩtigĩria igana rĩakwa tondũ ndatuĩrĩtie ngamenya gũthiĩ Nyeri kuma Narumoro na gũcoka nĩ 50-50. Koguo ndathire ndĩkuire ndaigĩire tigiti wa ciringi 100. No rĩu nĩ gwakinyire mũthenya ũrĩa twaheo mbeca rĩ, ngĩka atĩ ngĩteithia mami, ngĩmateithia ngĩcoka ngĩeterera rĩu kwĩ Monday athiĩ cukuru kũruga ũcũrũ. Kĩrĩa ndekire nĩ kũra ndorire nĩgetha hote, tondũ ndingĩamwĩrire thiĩ ndangĩetĩkĩrire na nona ndĩna mĩaka 16. Ngĩthiĩ Nyeri tondũ nĩho rĩu hangĩahotire gũkinya, nĩho ingĩathire kũringana na mbeca iria ndarĩ nacio. Ngĩkĩũria ndereba acio Narumoro nĩ hakuhĩ ingĩthiĩ na 50-50, makĩnjĩra nĩ Nyeri. Na nĩ ndathire ngĩũragia mũndũ wa, nĩ ndathire ngĩkinya Nyeri ngĩũria mũndũ wa iratũ, watumaga iratũ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ kũ ingĩona wĩra wa mũciĩ? Akĩnjĩra harĩa ũngĩona wĩra wa mũciĩ rĩ, noguo ũrenda? Ngĩmwĩra house girl. Rĩu ngĩmwĩra niĩ ũrĩa ndĩrenda wĩra ũrĩkũ? Ũcio.
Kijira haria ingĩkwerĩra rĩ ndigwĩte mũndũ no ngũtũme kwa biuro nĩ methagira andũ wĩra ũcio na ngĩgĩthiĩ ndathiĩ ndagĩkoranire na airĩtu angĩ andũ angĩ aingĩ mũno methaga maikarĩte kũu na ona ingĩ nĩ maikaikarĩte no niĩ ndathiĩ rĩ harĩ na wale moka gwetha airĩtu a wĩra na akĩagĩũka rĩu mũtumia ũmwe akĩrwo acagũre ũrĩa kwenda akĩnjoya koguo ndiararire itarĩ wĩra na ngĩona wĩra kũndũ gwĩtagwo Thũngũma. Thũngũma Nyĩrĩ na house scooter. Koguo ndathiĩ ndandĩkirwo mũcara wa ciringi 800 na harĩ niĩ rĩ mbeca icio ciarĩ o mũthenya kana o mweri ciringi 800 mweri nĩ mũtumia etagwo nyina Brian na ageithĩke mũno mũtumia nyendete mũno mbeca icio ciarĩ nyingĩ mũno mahinda mau na thĩna ũrĩa arĩ gwitũ koguo ndonire arĩ wega ndute wĩra ũcio koguo niĩ hakwa ndonete kwanza handũ ndĩrarĩa ngahũna na ngakoma na ndĩraheo ciringi 800 mweri rĩ nĩ ndonete mbeca icio by the nĩ ciateithire tondũ ndaikarire kũu kwa mũtumia ũcio etagwo nyina Brian mĩaka ĩrathiĩ ĩrĩ yathiaga ĩrĩ na ndaikara gwitũ nĩ kwarĩagwo na gũkanyuo hĩndĩ ĩyo tondũ nona iko nĩ ciringi 400 no athiaga ũkagũra kabĩrũ rĩu ndagũraga tũmĩtu tũrĩa tũnini tũnyamũ 12 na tũtũ tũngĩ twa ngano 12 tondũ ndagũra mũnene ndũhota gũthimĩka wega rĩu ndagũraga nĩgetha makaruga gekamwe ũguo nĩgetha tũgaikaikara ndagũra ũguo rĩ ngamenya mweri ũyũ ũngĩ ngũgũra maguta na ugire hĩndĩ rĩu wĩna mĩaka 16 ndĩna 16 haya no ikara kwa Brian mĩaka 2 we hau wathire naku ndauma hau rĩ ndathire ndonire wĩra kũndũ kũngĩ kũu Nyĩrĩ wĩtagwo Ngangarithi ngĩona wĩra ngũrĩhwo wegega 200,000 ndaigua hena 100 mangĩ mana igũrũ rĩ ona nyendete kwa nyina Brian rĩ niĩ ngĩthiĩ kũu tondũ ndekire ithabu rĩakwa ngĩona atĩrĩrĩ kothi ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ nĩ hĩndĩ ngũhota kũmĩtwarithia gwĩka atĩ kũgũra tũindo ndĩkorwo nĩ gĩcicio no kĩaumaga 400 gĩtarĩ covered hĩndĩ ĩyo kĩaumaga 400 koguo ngĩthiĩ kwa mũtumia ũcio na ndathiĩ kuo rĩ niĩ ndikarire mũno tondũ ndagũrire indo ndĩ o kũu mĩeri 6 rĩ ndagũrĩte indo tondũ ndahotaga gũteithia mũciĩ na ngahota gwĩka atĩ ona ndiacebaga ndarĩhwo rĩ ndathiaga ngagũra gĩcicio gĩcicio no ndiretigĩra gũthiĩ mũciĩ tondũ ndorire koguo indo ona ngĩteithia mami aciari rĩ ndathiaga ngatwara indo na rumoro handũ fulani kana rĩngĩ ndamenya nĩngetererwo hau rĩrĩa rĩngĩ ngathiĩ rĩ rĩu ndiacokaga hau ndathiaga hangĩ no rĩu tondũ he thimũ twahũraga mũciĩ ya itũra kwĩ mũndũ arĩ na thimũ gwitũ twathiaga haraihu rĩu nĩkuo ndahũraga thimũ etagwo nyina Mũrĩithi rĩu nĩ kuga mĩaka ĩno ĩrĩ waikara kwa Brian na mĩeri ĩno wĩikarĩte kũngĩ wathire nĩ atĩa aciari aku ndiamonete rĩu matũraga manjethaga makahũra kinya borithi nĩ manjethangire ona kũrĩ o guka wakuire itekũmenya na magĩtangathithia no niĩ ndiamenyire tondũ rĩu nĩ ndetigagĩra mami ndarĩ kĩrĩa yani mũhũthũ nĩ akuoya mũiko akũhũre ona ũhana ũguo koguo ndetigĩrire na rĩu ndathi kwa mũtumia ũcio rĩ nĩ ndahotire gũkorwo ngĩgũra gĩcicio ngĩmenya gwitũ ngacoka na indo cia saluni nĩgetha mone kũrĩ ũndũ ndĩre no ona kũrĩ ũguo no marĩa no makanyua koguo nĩ ndatũmagĩra mami marũa na ngamwĩra mamu ndũkamake ndirĩ kũndũ kũraihu ndĩ o gũkũ rĩu ndahotire kũgũra gĩcicio ngĩgũra sinki ndĩ kwa mũtumia ũcio yani mĩeri 6 ndahotete gũkorwo ngĩkĩte kaũndũ tondũ sinki ndĩ yaumaga 700 koguo ndarĩhaga kahora ngarĩa ta mĩeri 2 ngarĩkia sinki na mũciĩ no ndĩratũma kĩ na ndaga gũthiĩ ngari ndatũmaga ĩtagwo ya Kagemo na thaa ici ĩrĩ o hau haitũ nĩyo ndatũmaga kĩrĩa ndagũra koguo nĩ ndateithĩkire na hĩndĩ ĩrĩa ndathire mũciĩ tondũ ndathire rĩa mũico rĩ ndakaribicirwo nĩ mami na ngĩkena no rita rĩu wagĩcoka wĩna indo cia kwanjia saluni ndacoka ndĩna indo cia kwanjia saluni
na no before nyambetie ri ndokire wira ungi Nairobi nĩ ndacokire kwa mutumia ũcio wa 200 no hau ri ngiona wira wa supermarket Nyeri tagwo Fair Sale na hau ngirihwo 2,500 mbeca icio riu ningĩ ciarĩ nyingĩ makiria ngiona riu ri ona no wega tondu ndona mbeca nyingaingĩ ona no hote gwĩkomborera nyũmba ngĩketha nyũmba ya 800 na ndio ku nyũmba-inĩ ĩyo ri ona nyandĩkĩtwo harĩa ndona atĩrĩrĩ no wega gũkorwo ngĩendia thabuni tondu kũrĩa ndathiĩ kwa 200 ri nĩ kwarĩ na mutumia ũcio nĩ athondeka thabuni tondu arĩ wa kwendia iria koguo indo cia thondeka thabuni wa gũthambagia indo icio rĩu niĩ ndaumire kũu ningĩ na kothi ikio itaikarire mũno ona rĩu ngĩona wĩra wa supermarket ngĩthiĩ ngĩambia gwĩkomborera nyũmba na rĩu nĩ mami rĩu nĩ amenya kinya nĩ kũndĩ nĩoka no na kũrĩ ũguo rĩ mbeca icio ndarĩho ndona ciĩ nyingĩ itiiganaga tondu nĩ ũrarĩha nyũmba 800 ndĩrarĩha nyũmba na nĩ ndĩrehe irio na rĩu thabuni ndĩrona ihinda rĩu mũno rĩa kwendia Equity ya Nyeri nĩyo yandeithagia mũno tondu yoyaga Saturday before thaa 6 koya mũtũngi ũmwe koguo ndatigarĩirwo o kũmenderia ndĩ hau rĩ nĩrĩo ngĩona nĩ ndagũra indo no rĩu rĩ tondu ndagũrire indo rĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota gũkorwo ngĩiga mbeca rĩu itiraigĩka ici 2,500 ngĩona wega no njokire wĩra wa mũciĩ mutumia ũmwe akĩnjũria atĩ no ende gũthiĩ Nairobi rĩu ngĩmaka mũno nona ndamakire mũno ndiakinyĩte rĩu hĩndĩ ĩyo 18 rĩu ningĩ ngĩona atĩrĩrĩ rĩu magũthiĩ rĩ na kinya kĩbande akĩnjũria nĩ ũrĩ kĩbande kĩmwĩra ndirĩ ngĩnjĩra no ĩkairĩtu kega rĩu nĩ ngonete no ũthiĩ Nairobi ngĩmwĩra nĩ ngwaria na aciari akwa nĩ tũgũthiĩ Nairobi rĩu ndakĩigua Nairobi na nĩ kũigua ndamĩiguaga rĩ no ũrege koguo ngĩgĩũka Nairobi kũrĩa twokire rĩ nĩ Kiambu nona na rĩu niĩ hakwa ndĩrona nĩ Nairobi tũranjĩrĩ nĩ ũkwenda gũthiĩ mena Nairobi ngĩgĩũka mũtumia wĩtagwo nyina Maina kũrĩa ndaheirwo mbeca rĩu nyingĩ biũ 4,500 mbeca icio cikĩambia rĩu nĩcio ciatũteithirie biũ ngĩkinya handũ kinya ngĩ nĩ ngũiga saruni rĩu ndĩ o kũu hĩndĩ ĩyo na mami nĩ amenyire nĩ kũ nĩokire na makĩmenyana ndĩ hau nĩ ndaiganirie mbeca na ngĩra mutumia ũcio ndenda gũthiĩ gwĩka atĩa kũiga saruni rĩu ndacokirio Nyeri ya nĩ ndoĩkaine nĩkuo ndaigire saruni na ndaiga saruni rĩ nayo ndeciragia ngĩiga atĩ ndĩiganĩtie no ndiĩiganĩtie capital nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga no hote tondũ ndĩna indo ndagũrire rĩ rĩu haha nĩ capital ya kũgũra maguta gwetha bundi gwetha nyũmba deposit rĩu indo ta icio ndikinyira ndĩ o mũnini koguo rĩ kĩrĩa ndekire rĩ ndaiga saruni rĩ nayo ndĩathire mũno itahingĩte gĩtũmi kĩa waikaria na saruni ta mĩeri igana ndaikarire saruni mĩeri 8 no nĩ ndahingire ona atarĩ nĩ kwenda tondu ndahingire my sister ũrĩa ũnjokete rĩ nĩ arĩ cukuru ũcio nĩ ahotete rĩu gũtwarwo mbere ona gũtuĩka nĩ ngatagwo mũno no he indo metĩtio na harĩ bado kinya Bible na hĩndĩ ĩyo Bible yaumaga goro ndikana yaumaga goro koguo nĩ ndonire nyendie nigetha hote nyendie saruni ĩrĩa rĩu nĩ kwambia rĩu mami akĩnjĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka gũtirĩ kĩndũ tũngĩka babaguo nĩ agire wĩra wa rangi hĩndĩ ĩyo sister nĩ high school arathiĩ high school rĩu ona nĩ athiĩte already nĩ athiĩte no rĩu nĩ ngatagwo mũno na kwĩ indo rĩu twĩharĩrĩirie nĩ tũkagũra rĩu indo icio nĩcio ciarĩ na thirĩ nyama sister agakinya andũ akauga nĩ kũnyua ndawa ikorwo ndegwĩka atĩa rĩu tũkĩona rĩu wega rĩ baba ndarĩ na wĩra wa rangi ũthiaga rĩmwe na matirũka rĩmwe na mami ndarĩ wĩra ngĩona niĩ rĩ reke njĩke atĩ rĩu mami akĩnjĩra no twendithie saruni ĩyo tũnyite kĩu twĩnakĩo twendie tũkĩethera mũgũri tũkĩmendia kinya 13 rĩu tũkĩona thĩna rĩu no wathira wa your sister ndiarĩ nĩ rĩu na thĩna gũcoka wĩra-inĩ wa mũciĩ o rĩngĩ ngĩcoka wĩra wa mũciĩ tondũ noguo ndaiguaga mwega tondũ ndĩrarĩa wega nganyua na ngacoka ndirakombora nyũmba koguo ndacokire ona gũkũ Nairobi na rĩu ndĩ gũkũ Nairobi nĩrĩo ndonire wĩra kwa padre mafatha na gũkũ Gatarũ Ngai
na ngĩthiĩ na ngĩruta wĩra wa kĩ? Kũruga. Okay. Ndarugire na makĩona ndĩ mwega, makĩnjoya, makĩndwara driving. Koguo rĩu ngĩthiĩ ngĩruta driving, makĩambia rĩu ndakoragwo nĩ ndĩraruga na ndĩ mobile, rĩu nĩ ndĩratũmwo harĩa ũguo ngĩona nĩ mendaga tige kwĩhũthia. Okay. Koguo nĩ mandeithirie mũno na thutha ũcio ndacokire ndaikaikara kuo rĩ, ngĩikara rĩu ndaikara ta mĩaka 2 rĩu na nuthu. Mĩaka ĩkinyire kĩndũ mĩaka 23. Rĩu ona ndikinyĩtie 23. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tuge ndĩna 21. Okay. 21 20 ndathia rĩu 22. Nĩguo ndĩciragia 22 ndiakinyĩte 23. Okay. Ndinambia tondu ndaikarire mĩaka 2. Ngiuma kũu ngĩra father atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndendete mũno kũiga wĩra. Okay. Kũigira wĩra. Ngĩiga wĩra magĩmera ndenda kũiga wĩra, nĩ njokanĩrĩirie tũbeca. Makĩnjĩra no tũkuongerere tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku harĩ ithuĩ, na makĩnjigithia wĩra na gũkũ o kũu Ngatarũngai ngĩiga wĩra wa pork. Gĩtũmi gĩa gũtigana na saloon nĩkĩ ũkĩanjia pork? Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, rĩu nĩ pork. Gĩtũmi rĩ, nĩ tondũ rĩu pork ndĩrabatara atĩ anga icio na nona ndĩrabatara indo icio cia goro. Ũguo ndonire njĩke ũguo njige pork. Nĩgetha njige pork rĩ, before reke ngũcokie hani, before thiĩte mbia icio ndaigĩte cia kũrĩa nĩgetha thiĩ Nyĩrĩ rĩ, hau haitũ ndaigĩte gakĩrĩa ka thubu. Okay. Ndaigire ta mĩeri 3. Koguo hau rĩ onetagwo irimũ wa thubu. Twahũragĩra andũ thubu. Okay. Koguo nĩ ndarĩ na ũhoro wa kũmenya kwendia kĩrĩa nyama kĩũguo. Na kũrĩa kwa father ndamenya kũrugĩra pork. Rĩu ngorwo ngĩona hena ũndũ ũngĩ ingĩka ũtarĩ na mbeca nyingĩ. Tondũ nona pork nĩ kwambĩrĩria na kilo kana nĩ kwambĩrĩria na kamwe na kamwe. Na gũtirĩ icio na kĩ no kaũntore ũrakana wethe tũtĩ tũiganona hau. Koguo ngĩambĩrĩria wĩra wakwa ndacebete kaũndũ kega. No thutha wa kwambĩrĩria rĩ, gathiathia rĩ, nĩ ndahingire. Na gĩtũmi kĩa hinge rĩ, nĩ tondũ wa acio kĩrĩa, nĩ tondũ wa acio rĩu ndandĩkĩte rĩ, o ndauma kiro nĩ yahũa. O ndauma kiro 2 yani makĩanjĩrĩria gwĩka atĩa? Kũnjia. Na ndakĩrĩ ona kamwĩrĩ gatiarĩ kanene ũguo. Nona rĩu ngĩka atĩ ngĩthiĩ. After how long? Ndaikarire mwaka na. Okay. Mwaka hau na mĩeri 3. Mwaka hau na mĩeri 3. Mwaka na mĩeri 3 hau ũguo. Na ngĩhinga ngĩcoka ngĩthiĩ wĩra wa ngĩthiĩ nyũmba. Rĩu ndigĩtwo rĩu ngwanjia nakũu. Ngĩthiĩ nyũmba. Ndathiĩ nyũmba rĩ, ngĩona rĩu nyũmba wacoka kwa father kana wacoka kwa mũciĩ? Rĩu ndacoka rĩu nyũmba ĩrĩa ndaikara ndakomborete. Okay. Tondũ rĩu ndĩ harĩa kwa father ndaumire ngĩthiĩ kũiga wĩra wakwa, koguo ndagĩire na nyũmba yakwa. Okay. Koguo rĩ, ndio harĩa rĩ, ngĩka atĩ ngĩthiĩ ngĩhũrĩra father. Niĩ ndiamakaga wĩra wakwa ona thutha wa gũthiĩ wa kũhara. Tondũ nĩ ndathire ndonaga nĩ ngũthiĩ wĩra wa mũciĩ. Koguo wĩra wa mũciĩ nĩ ndwagaga. Koguo ngĩhũrĩra father ũmwe ngĩmũria no thiĩ wĩra wa mũciĩ. Akĩnjĩra wĩra wa wĩho nĩ ngũgũtwara, no nĩ gũthiĩ kũrũgamĩrĩra mũndũ ũcio. Tondũ nĩ mũndũ ũthiĩte kũheo mwa. Okay. Ngĩandĩkwo mwena ũyũ wa mbarĩ ici cia kwa mama ngĩna. Ngĩandĩkwo kamũcara kau karĩ kega biũ. Ndairĩtwo mĩeri 3 no ndaikarire mĩeri 4. Okay. Gĩcoka rĩu ngĩũka ndoka ngĩthiĩ kĩrĩa ngĩiga mbeca icio ngĩũka Ruiru. Ndoka Ruiru rĩ, before njũkĩte hau Ruiru rĩ, nĩ ndahacũrire piũ. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ bado ti njiganu. Ngĩambĩrĩria gũthiĩ kĩrĩa o gũkũ by the way Kasarani, ngĩthiĩ ngathiĩ Gĩthũrai ngeka atĩa nĩgetha rĩu cikinyanĩre mbeca iria rĩu ndendaga. Cibarũa rĩu. Cibarũa cihana atĩa? Cibarũa nĩ ndanaiga Gĩtheri gũkũ Kasarani na gũkũ Mwiki.
Githurai kugira mboga ki maundu maingi Okay. ngiga ni ndigite nduka ni o gatagati ni kau ndacokete kia wara Okay. na ngiga gatuka ndagura cukari kilo 2 ngacitua tukuota riu ngaciumaniriria nigetha cioneke gwikiria na reke ngwire nduka iyo ni yatwikire nduka na yatwika nduka ri ngikinya handu wandirendia riu nganoga moko no muthenya umwe ri ni ndairwo ngikora andu me hau makindora andu thingiroka wira ngirigwo niki marandora ngiuga ara ni manjuka ucia riu ni kuga mauga atiri Tebu tuone uria kureact nona Tebu turore uria kureact ni tondu ni yieto tondu riu kwari kimuhanguru nduka-ini ngithi ngikora no mba utheri koguo ndokire ngambiriria wira o kiria mbeca ira riu tubeca ndianinite ngimenya riu ku tondu maingagirira kinya mabati iguru ku kundu itagwo kia wara mbeca twandaigite ri ukangithia bado riu ngicoka wira muci ngiruta firu ngioka kinya kuiga wira wakwa Ruiru. Okay. Ngiga wira Ruiru na wa cosmetic. Okay. Ni wadi kuiga saluni cosmetic na ka M-Pesa. Wow. Ngiga haha Ruiru stage. Ndaiga ri no ndacokire ngika ati hindi gugiuka corona. Oka corona ri na tondu kwari mweri yani hindi twiragwo tuhinge kimweri akiria thaa imwe. Riu ni 2020. 2020. Hindi ya COVID. 2019. Hindi ya COVID. 2020. O riria ingira ri riu ndi hau uguo. Okay. Ni ndahacurite ni guteng'era ndirateng'eria ni ndo mahinda. Haya ngithie ngiga kawira gakwa. Ndaiga ri orire ndina mwaka umwe hau ri ni kwagiririo murimu wacokire guka. Woka gwituka hingage atuhinge wira thaa imwe. Na thaa imwe ri ni ndari handu hega muno. Okay. No riu no ni handu hega na M-Pesa ti ndo icingi. Okay. Ndakigite njuiri ngaiga to earrings twindo tatu uguo. No bado ndiari sawa. Ndiari sawa. Ndeciragia ngiga ndio sawa bado. Tondu ndonaga kuingi ni mba utheri. Na ndio no thondekithirie account ona mbeca iria we ndwekaga mathabu ma account na kiuguo. Ngiga riu kira kia operate hau wega ri ni M-Pesa. Na riu M-Pesa ri ira operate thaa cigana thaa imwe. Tondu ni rio matereba tondu ni hakuhi stage. Matereba niho mareka ati aingi ni mokaga hakwa ndaigite kaundu kega ati ni ndamamukagira wega koguo ni mokaga makaiga mbeca hakwa. Na wira ucio ni wandihagira nyumba makandehera iria ndiraikara. Na riu COVID yoka ri no riu wira ucio ni watinuka tondu ona ndathi kuma hau kinya urahinga 6 nigetha ndugakorererwo nyumba ni ndukanyitwo nigetha korwo wagikinya nyumba. Koguo riu ngiona riu ri hau haria niho ndathukumagira. Na riu wira wakwa no ndambiriria kuona atiriri mundu reka wekaga float akiria page yani wa operataga wega M-Pesa-ini ri ni ndirathi ka page kamwe. Okay. Andu 30. Na hindi ria utari na murimu ri ndathi ya page 3 4 5 uguo muthenya umwe ndakorwo ndi busy koguo wira ucio ni wandihagira nduka no kandira nyumba na gia kuria ndari sawa. Ni ndonire riu ri mwisho wa mweri ni urakinya ndoyaga mbeca ici iria cia M-Pesa ngariha haria nona tondu riu wira ni uthire wa kundera. Yani ndirahota kurihura ndarihagwo ni M-Pesa. Okay. Koguo ndoyaga mbeca iria ngathi ngariha nyumba. Ngiona atiriri riu ndijokire mbeca-ini cia M-Pesa. Ni thutha meri iri ndona ndariha mbeca meri iri itari kindu tondu mwena uyu ungi ndingiuga wi kindu ringi ni wendirie gacuiri kamwe nona. Ngiona reke hinge wira uyu tondu murimu ni ndi wanja tuti ugathira ri na ndani na mbeca icio ngucoka njike atia. Yamba nginyita mbeca icio ngiriha nyumba iria njikaraga meri 3 eno meri 2 ngitigarira ndiri na kindu. Ngiona reke hinge wira uria tondu mwene ndangiendire ku understand. Na toni kuri wangi makihingite hau makihinga biu. Riu ngikiona reke hinge itana hinga ri
Hagiuka mundu murata wakwa uria itangiahithire ndimwire tiriri ni ri ndirahinga wira tondu nona ni customer riu ngira umwe wa customer ciakwa ngimwira tiriri ni ndirenda kuhinga wira uyu wiki ino ingi ni ndigukorwo kuo na no uke unjage kinyaru hindi ndamenya ndiahinga rucio ndamenyaga kinya njethete food koguo ngimwira wiki ino ingi no uke unjage ikimwira akinjira tiriri ndirenda guteithia ndanenda guteithia ngarigwo ngukurutia ko kimwira teithia na wina thina ri ugwe handu tangikingira ndi twenda guteithika koguo riu ngithie akinjira Eliza ika uguo we ni ngui na ni uthia kanitha muno na tondu ndutira kanitha ri niki gitumaga age guteithika Jesu ucio kaya ataguteithagia no ni ndeciria kuri undu ndikiciria ni ndathire kumenyera mbere ndorio kiria kiu kundu kungi kuri andumire ndwanjuria Jesu ararega guteithia niki ngimwira riu ri ihinda ria Ngai ria kinya ri no rio ri akinjira Eliza ngui nwaheire rugano rwa ukiendia pork wanaiga thubu wanaiga nduka ikaiyo nduri muci ni nguyu kiendia riu hindi iyo mundu ucio ni anjui kiendia guku Kasarani ni anjui koguo akinjira wanaiga thoko wanaiga githeri irio ciothe kai utagire kai Jesu ukihoyaga ri atira guteithia akinjira kwi maundu mendaga ngakikurorwo riu ri ni akinjira ngimwira ri ngwika ati akinjira nona athuri aria mokaga kiria no nginya ko we wina gathiri ga cucu riu gathiri ga cucu ri ni mwena wakwa ri ni gathiri ga cucu njui ni mbeca ringi kwi mbeca itatwarirwo riu kuringana riu na ni umenyo na gitumi gia gukwira wira thiri wa cucu ri niki kayo ikwanyu ni thina ona tiriri hau aririkana hau ningi no enda gukinduta njira-ini iyo ni taguo no endaga riu ni anyonagia mathina makwa ni maingi muno Jesu ucio ndungataga ndarahota gwika atia na maimanite na thiri wa cucu maumanite tiriri na horo wa mucii ndirihite thiri yani kwina thiri utarihirwo na ni riu Ngai ateithia kuringana augaga ni Ngai wateithia nie ndamenya ndia twacemania nake nigetha andeithie ukiguita ni guteithika ri na ni urerwo ni athuri aria onaga haria TV-ini ri no kerirwo ri nonaga athuri amoka kuna uguo no urege na ni gikuyu kianyu ti kabira-ini wina thina guti andu tangithi ni ndathire na ngithie akinjira tiga no haria ndewira Sunday ningi gagutwara oiguta ni Sunday ri thindu acia ni kundu kanitha-ini ni anjirire ndahotire guthie na ni ndathire na akinjira nigetha itikia ni kundu kwega ri ona kazini yako ekou onake ni agoka Sunday ni ngamwira akuoe na noguo twagikire ni ari willing kundwara na ni ndathire ndagithire na gitungwo ni andongire ato ni kuuraga gioka na iburi kuuraga piu ndathire na ngigikora kwina andu aingi toni na riu ni ruiru kana niku nduku ni ndingi ndwagereire Thika twaire ngari yo imwe no kuma Thika waire ngari ingi imwe tu ni andu a ciringi 70 no ndikano ngugweta niko kana no kiria ndi twagereire Thika koguo ti kuraihu ndecia ndi kana imwe na wa Murang'a kana Kiambu no ni hakuhi muno kuma Thika koguo ndi kuriritwa mugithie tugithie na gigiuka akindwara twathie kuria ri kimuria ni kuria kwina ngari akinjira angiona nona igua uria ndanjirite horo wa Jesu piu akaumukania no kuria njurire kai Jesu nake riu ngiciria no kuga rau koguo ni ndathire tugikora kundu kwina ngari na riu harathio ni haria thiu na micii iyo ri riu gwitu ni kwari micii iyo
tene riu kura twaikaraga tene ukona kwe ngari rahituka hari iguru iri guti kundu thia ukona ngari ngigaragara no iri ngeifatika mukore mwitoro riu kuko ni guko wikite riu ngiciria ugo no ugo nikio kuhana ugu mwiroreri witu ni tuguteka very short break twacoka Eliza ni gutwira akinya kuria ri gwathire atia. So welcome back, bado tuna Eliza na rumoro guku riu ni agikinya kuria. Eliza wakinya kuria guguthia atia? Takinya kuria ri riu twi hau bara ri he ngari ni icio ri ni anjirie twikuruka kuria ri ningukora athuri mwena uyu na atumia mwena uyu. Okay. Akinjira wathie ri ugeithia athuri thai na atumia thayo. Koguo no gwandekire no itanakinya kuria kianda ri ndakorire mutumia wari hau rugongo mukurino akinjira ni ndaigua ndina wasiwasi. Akinjira mundu ni anjirie atiriri riu tuikuruka ndi mumite thutha ri ni ondonire mucio wi ha rugongo ri kwina mukurino ni kundu kwega ona ngigwa wasiwasi ni kundu kwega ndiamenyaga mutumia ni we nyina wa mundu ri gukorire nduka-ini. Ndiamenyaga atiriri kuria ndirathie ri ni mwanake ni muthuri yes no ni mwana wa mukurino wa mutumia uyu mukurino ndadonia mukurino ngicokwa ni thayo ithingi athuraga kindu hau na gatire kanyamu gataruru ngimuria uhoro wakwa kijati muru ngejira ati ngimuria ati guku turathi guku kianda ndiamenya ni uyu ni mami wa ndiamenya ni mami wa mundu ucio na ndanjirire ndacokire kumenya rita ngimwira riu guku ri ngwendaga no tanjira ni kundu kwega turathi ni kundu kwega tonderio ni mundu ni gwathuria gikoyuga ini munabinda igua kwao ndaikuruka okuo one thina aku ni uguthira munabinda igua no ni ndanajira ni mami woria na iwa ni mukuri no iciri undu koguo ni ndaikurukire na ngikoguo nderirwo ndaera athuri thai na atumia thayo ri ni ndaikarire thi na mationire ndi mugeni mati tondu ndageithania na ngeithi ndathie ngiko ikora athuri hau to maingiraga umwe he kanyumba kaingiragwo ni mundu umwe koguo ngikara athuri me mwena uyu na atumia mwena uyu koguo ndaikarire haria tondu riu ngwiciria mathiago atumia nio mambaga kuingira koguo ndaikarire haria ha si haria uguo akikara hau riu ngirite ndio hau ri ndaiguaga chuku chiki no ni hakiri ciakwa ndiciragia undu na riu chuku ici ni ciake ni mbogo ciatwa mbogo tondu nigetha amenye ni mbogo icio ri ndacokire kumenya riu njikarite hau ri ikarite ta nituge ndaikarite ndaika 30 nirio riu hokire kahoni ndiciragia ni ka miaka 14 ngiciria tondu ni ndonete kahoni kangi kana miaka 14 riu kaiganaga kau na ndo ikiuke na 14 koguo ndini ndiciragia yukaga kiuria atiriri no ucio wikundikite njuiri ni aragiria mbogo ithi irute wira kamwana kanini uguo no ni ka mundu ucio ni kari ucio ni ithe uko ni kwa muci uga mundu ucio wikundikite ndamenya gwikundika niki ni ndiramenya gwikundika niki tondu ni njui gutuma njuiri koguo riu ahuthira ritwa gwikundika riu ni ngirona nani no ucio wikundikite ri na ndirarora aya ngi magithanu na matiranyona nini gitumi ni giki ni ndingiuma nyumba ri tondu ureciria riu ithe ti sade weci athi kundu kanitha-ini tondu ina mathina riu niguo ureciria koguo ri ni ndwaguhe nyumba yo gitio ri ni ndakuite shuka na ndakuite shuka wi gitambaya tondu amenya kangwe mundu wa kwiyoha shuka kana kwiyoha ni ndwa kuhe Yesu gitio kana Ngai gitio koguo ndakuite gacuka gakwa tondu uria ngukora uguo ni ndeyohete shuka already kiongo yani gitambaya kiongo ni nderirwo ni kweli undu wikundikite na tondu aya matiranyona tondu no ndakuhiriria handi njohire gitambaya ngigwa mundu ucio makiambia kurora makiuga niwe wikundikite ni ndigwite ritwa kinya ritwa gwikundikite tondu gwitu ritwa huthagira gutuma nio macionire na makijira niwe tondu na no ndethaga ucio wikundikite riu makijira niwe wikundikite na ni uragiria mbogo cikia atia cirute wira ni urende wathire ni ngwamburu
na ndatumite taira Saturday riu Saturday gwĩ Sunday nigetha riu thi Sunday ndatumite ndi smart otorio ngigikena riu thi ucio thina wakwa ni ugathira na riu ni ngathii ki ni ngathii handu koguo andu aya makira atiriri ngimera atiriri ngai ati ndute ngai na ndatumire ira makinjira hehe ndukamake ithe ndurenda guteithika na nto thina wakwa ari munene gukira riu gukorwo gutumwo njwiriri ngiuga atiriri hone ndameria atiriri ndageririe hakwa kana no thie ngoka muthenya ungi nigetha cikiambambuka igwo mbeca ciagire makinjira aca kirio gwika ri toni ukinyithiria maguru maku guko na by the way riria ukinyithiria maguru maku kugu ni urutire magana maigana matatu he magana matatu urutire maku register koguo na ni mwana warutite magana ni ndarutite ndarutire ndaitwo mundu register na magana matatu koguo ni ukinya ogwo ri nicio mundu amba kuruta koguo nderirwo tiriri riu aya makiuga atiri muiguire irathuri ona atimia angiha uireki ni andu mendanite maugire atiriri ni tumwambure ni reke twike atia ni tumurutanie ngirutani thutha ndagika 10 ndiari na no ani rasta ndacumaniriirwo kiongo mundu kamwe uguo riu ni ndaiguaga hinya nguthi nikigia tumanya buru nona no nditindanire riu ngimera riu ikuikara atia makinjira atiriri ukuinuka uguo riu ndariga gukuinukira bara na shuka na ni shuka kwanza gitamba yake ndina kinywa shuka na nina kuthini guti handurona gacaruni ati nona ndagikundurirwo njuri ciakwa ngitikira ntondu wa thini wa ndari nago nigetha ugithire nona ndakundurwo ri ni ndetikirire na makigithi ngimera nui na gacanuri aca uguo ikarite uguo ri uguo niguo ndu aingi matumite dread matumite nyamu icio na trasta nona ngimera atiriri riu ni ri riu guikara uguo makinjira riu no uguo riu wambura cihana uu icio nicio riu uguo niguo wi mwega uguo niguo riu ciendagwo ndirona ici citu to kuri mahana gotani njugire ni mathogo yani uguo nona ngimakikinjira na ngiganira no ni ri ngicomora riu cuka wakwa bagi uria ithe ndigo kuyocoketie ngioya ngiukundika ringi riu ni ndambura ngiuga akabagwo njukire na cuka tikarite ri riu ni ndaiganira ndathie na mbere riu no maraingira umwe kwa umwe no turathonga ngirite ri ni hoki kahuni kara gagicoka gacokire oko akiuria atiriri ati no ucio ina mutharaba ni aragiria mbogo cirute wira okay let me understand mbogo ici niki ni mbogo ici ni kinya thaa ici turari uguo ndiamenyire ni ndui no ni gucoka ngwira atiriri hari ato ndaingirire kuo ona ni ndaingirire ni ndaingirire ni tumahiga uguo ni tumahiga cihana riri ni kaihuri no kuthi ni kwina tuhiga no tuhiga tungi tukoragwo rui tunyororoku twa white tunyororoku tunini tuigana o icio nicio mbogo ira ciagambaga haria kanyamu-ini nicio niguo riu ni hakiri ciakwa ti mundu wanjire riu niguo ndeciririe koguo ngakiuga na mundu ina mutharaba ni agiria mbogo cirute wi ati mundu cio ina mutharaba arute ni aragiria mbogo cirute wira hindi no igwa twikaikarite gucia kuria thiini ri mbogo itiraruta wira tondu aku mundu uyu wi haha uguo riu ni ndiragi riu mutharaba ni ndireciria ati ndina cuka ni kanitha kuria thomaga ri ni Catholic na ni kuri cuka na cuka citu ri kaingi ni gona ni njore mutharaba no icorwo Kristo no icorwo anything koguo ni cuka cio niguo ndakuite na ndiamenyete ngikuwa koguo ri ni ndathie ri na niguo ndiohete kiongo ri ona ni ndethaga ucio ina mutharaba no ndirona mutharaba ni kindu riu ndingiciria na ndiraririkana no cuka njoire koguo ngiona atiriri riu ngiambia kumaka ngimuria atiriri ati mutharaba
ndute mutharaba akiuga niwe nona ha kiongo ruta cuka uyu o niguo ina mutharaba o niguo uragiria mbogo ci kimwira uyu ni wa kanitha uyu ri uyu ni wa kanitha aca uyu uthiwithio ko na kuria rukiria ngimera atiriri tambai mutige makija mbere uguo nigetha uria athii na mbere na wira ri thii wike atia wamba weheria utwareke marigo-ini na riu hindi no ndugwiciria niki kirate riu reki ngwire riu hau ndaiguaga ngithiniria giti ndaikaga uguo nona niho riu niho rumanjira riu nyitete cuka wakwa uguo ngimera atiriri ndarugama makithii gutwara cuka ri ngiona ni ngumoria kimoria atiriri o niki mutanathi kanitha o tutai turanjia kanitha kana kai ukurathira ka tukuma ni haithothe nona uria ndamwira kana guku nikuo kanitha makiuga kairetu riu othe ri riu ithi athuri aya na atimia uguo na ithi ndikarite haha riu mahana uguo ati wori atia riu mutimia ati mutimia akenja ati wori atia inyue kaithia ikairetu gaka inyue mutithikiririe twi twahanaga utumani tumute tugateithie ndio maranjita kairetu ri hena atumia akuru mena mbui at this point Elizabeth wari na miaka igana wari na miaka igana no riu ni 20 ni 2021 ni 2020 eto ndio ndajia kuina ndio ndiranjirie kuina ni 2020 egiuka guthira ni hau uguo to ni ndina miaka iri uinini riu makinjira atiriri ugwika atiriri nitumuteithie uguo mamuteithia ringi ko ni amburire ni atige guthie tondu riu ni airejistire ni muguti kundu angithi riu nie ndirenda riu ni ndaraka riu by the ndaraka rafio gimathikiriria makijia atireke ngwire twahanaga uguo kairitu ndio ni atimia arikaria mami andu arikaria baba ona umariku na andu aya mehumbite nguo teno ndaihu koguo ti andu mena tumini ati ni ureciria undu ni andu na mararia gikuyu koguo ndungiciria ati wi kabira-ini mareka mugaro ni kira ndamakire ni atiriri ati aya ni rita riaku ria mbere guka guku ngimera ni rita riakwa ria mbere kai ndio twahanaga uguo ithuĩ gũkũ rĩ kanitha rĩ ithuĩ nĩtwamerekirie na Jesu ithuĩ mũtitũhoyaga Jesu ũcio ũregete gũteithia nĩguo othe rĩu makĩambĩrĩria gwĩka atĩa rĩu nĩ niĩ ndĩrerwo othe maikarĩte atĩ othe rĩu marona rĩu gaka rĩ ngĩmera niĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere atĩ Jesu rĩu ndaiguaga ngaigua atĩ wa nona nĩ ndamakaga mũno ngĩona atĩrĩrĩ andũ aya rĩ maranjira ati nyinainire ati Jesu niguo yani nona utige na Jesu nio manjirire riu kiuria kiria ndoritio na haria tatwira tiriri Jesu uyu ri tondu riu nuthia kanitha ni ori horo wa kanitha ri aguteithagia naki ni wigite urehirwo guku niki ngana ni ndehirwo guku ni ndu wa mathina nigetha amenye cucu atigitie thiri uigana atia akenjira ke ngwire kairetu ithuĩ kingu twire ithuĩ twahanaga tawe tugiuka guku nona ona ithuĩ twathugaga uhoro wa kanitha uguo koguo ri tutiwe hindi nyina ndirainaina ngamera atĩrĩrĩ riu Jesu mutikoragwo wa gutwara ku Jesu kire na muthungu kairetu tukanahenio arekete guteithĩrĩria acio nĩkĩ riu nderwo gwe ndirainaina ngokĩra ngagucio ngagucio mundu ahutia riu ndirona hana nona alafu ni manjuria uhoro wigie thina wakwa ngorio atiriri tariu ri ukira gikurehire guku niki kina ndeigite wira ndirahinga njigite maira maigana ona ni ngereire tundu tuingi Jesu ucio ni aguteithagia ko wewe mundu ri wa kawaida ri na ku rindu kuyuria atiriri na ni ukumahe matu o ukinainaga wambe ndirainaina nona atiga kumaka reke tukurie Jesu arega guteithia niki tariu wi muhiku emeraca rega kuhe muthuri niki wambia kumutungatira kuma ri ringi unini ni waku nginya umuthi uthia kanitha muno kwanja aca rega guteithia niki uthia kugira kigikonda ria kuhe kono we mundu ngiuria atia
kweli nona kweli akatwa ni mareka atia nona ni maramenya nona makimenyaga ri ni ndeyuria atiriri na ni maragweta Ngai wa Kirinyaga ngimuria atiriri Jesu ri ngimera kindu kimwe ri muranjira Jesu ndokire na muthungu ndio ndirokira ndukinya ndiroria kinya nungi uhanire ta ndaguruka Jesu ndokire na muthungu mukinjira Jesu okire na muthungu na Jesu niwe wakwire hara mutharabaini okire na muthungu koguo ri riu utige itha wona wathi kanitha na winduire-ini ni gukua kono wongika ata ithi nduguthikiriria okinainaga ngimera acha irekethi ni ngoka muthenya ungi nigetha thi ndicirie ndio manjirire atiriri utiri handu ungithi ndukinyithirie kuguru gwaku guku maguru maku guku na ni ngomi ciakwa ni cikuiguirire tha utiri handu ungithi ona hamwe tondu wahota guthi na haha ukiorehetwo na ikunia nona urigwo ni ngari kana wone ugithina giothe ukiorehetwo na ikunia magikindarira ng'ani arokite guku nona ngagitarirwo rugitigira kuma ningitigira kuma no ni ngura na ni ngukinyirwo ni nguthi na kuu kinya na kuu maguru kiria-ini riu ri makinjira atiriri ati weri ati riu ni othe ume mwena wakwa makiuga ati uni ambetikirio aingire tondu matwahanaga uno ni nyothe ni murandastand ithuothe twahanaga atia ni ngirega kuingira ngimo makijuria ati haswa niki gikurehire guku ngimera riu ni ri nderitwo horo agathire ga cucu na riu thire wa cucu ni ngukite ni tondu wa thina ucio tondu nderitwo ati thire wa cucu ni waragiria ngoro itegutherema itirathiki aya makinjira ngimuria makinjira atiriri athire gacu ngimuria ngwenda kumenya ni ta mbeca cigana kana ni ng'ombe kana ni mburi kana ni ki makinjira athire gacu ni kugimario na riu ningi uria ngwirwo kono wongika ati ngiukira ngimera ikondi munie riu nganitagwo makanita matigumagira ona matirakukuha nakwira ke ngwire oi ndutige uti handu nguthii ndutige tondu ni register ngumi ciakwa ni kuiguirire tha nona ngumi ciakwa ni kuiguirire tha nona ni nguka ndiraigua riu ndirona ta njikarite gatagati ka ngoma no Jesu ri ndamuiga kando nake Ngai wa Kirinyaga ndamuiga kando riu wiciria ria ndina rio ni atiriri Ngai ugaga Jesu ni mwana wake endete muno itigwo ugaga niki Kai mahitanirie nona riu undu ucio niguo rangi atiriri koguo Jesu okire na muthungu tondu ndiiguite undu ucio tocio ringi ngimenya Ngai na niguo tumwihokete okire na muthungu na ni mani kweri ndaria ndahete muci na kweri ni ndite thina mwingi no ndiramera riu ni uria thukirio no riri Jesu ndinamute no riu tutire nake ngoro-ini ndamute kuraihu ndirenda kinya kumuigua kumbe we okire na muthungu riu nona nawe ri uyu nake aretwo Ngai wa Kirinyaga ri ni Ngai wa Kirinyaga njui ni mumbi riu nona riu hakiri-ini ciakwa njui ni Ngai ire nona koguo uria nderwo atiriri ati Jesu okire na muthungu na Jesu ndangiguteithia ngirigwo atiriri riu ngituika confused Jesu ri na Ngai wa Kirinyaga ya Ngai Kai mahitanirie nona riu undu ucio no andurire muno riu ndaumire hau itekwenda Ngai wa Kirinyaga na uyu Jesu Kristo riu ndinyiki ngoro-ini riu ngira Ngai we Ngai we thikiwe wanyumbire tondu ndiombirwo ni mami ndiombirwo ni baba kuri uria wanyumbire riu ndihoyaga na Ngai mumbi hau niguo ndatua itua Jesu ndikwenda kumuigua no ndinamute ndamuiga haha no ndirenda gwiciria uhoro wake giko kire na muthungu na kweri erega kundeithia niki niguo hakiri ciakwa itwagithire riu ni ndorire ni ndukuingira kuri kwira ni kwamba kuingira ni ni kura riu ndirora ndora ri matikunyitaga atiukia hinya makwaragiria ciugo cigugucokia kuria wauma kuria kienda twathire kinya haria rugongo ni magianire nani piu na ndirenda mundu anguhiririe ni ndikwenda mundu anguhiririe riu ndarakara atiriri Jesu fiu ni kuhenia henagi nona nake uyu Ngai wa Kirinyaga ri kumbe ni mahitanirie na andu matiwe na kaini andu aingi mamatoi nona kweli uyu Jesu kweli ndari ahe muci
Nweli no ikona niguo ndimutungatagira ndatira kanitha nona niguo ndimuhoyaga kumbe ni ahenanagia riu undu ucio ni urangia no riu kinyaya tondu mara sifu Ngai wa Kirinyaga na Ngai wa Kirinyaga ni njui ni Ngai riu haha ri hena Jesu nona na matire nake riu ngiikara nyiki ndirenda kumuona to mena Ngai wa Kirinyaga matire na Jesu nake Jesu mwena-ini wakwa ndamute ndaikara riu ndathi haria rugongo ri niho riu manjirire atiriri ati reke tukwire ucoke kuria kianda tondu ni ukinyithirie maguru maku guku gutiri undu ungitwika wa guteithika angikorwo ni uguthie thi ndukire wahinga maundu maku mothe ukire wahinga mawira maku mothe woka guku nigetha uteithike reke ngwire wona wathie ti thui tugukwira ni ukureho ha unyitanirwo na gakunia makinjira ngimoria njikite atia gwite acha ukorwo ri muoyo ukurehwo wikite atia riu twihara rugongo piu na ndirenda mundu anguhiririe mundu aria etiranitie ngari-ini yake no ndamwirire atiriri riu nio mandaririe uhoro wa Jesu uria okire riu wega na muthungu riu kuringana nao na ndirenda manguhiririe ndi murakaru ndakarite niki ni Jesu arega kundeithia niki kumbe wokire na muthungu undu ucio no ndiramonia nawe ri Ngai wa Kirinyaga mwahitanirie rina ugaga Jesu ni mwana waku nona riu ndirenda kumona ri tondu matire matuhe raini riu hakiri ciakwa riu ciranjira riu manjirire ati makindarira makinjira coka kuria tondu ni register na 300 iria itangicokio ni register na otati uguo maguru maku ni makinyithirie maguru maku kuria nja area koguo riu gutiri handu ngithi wona wathi na ni wamenya uma na ngumi ciakwa nyu ni cia gwiteta iti ngumi ciakwa ni cikuiguiriire tha nigetha uke nigetha urathimo cikurathime ningi mwira atiriri at this point tamba werethere mwiroreri ngumi ni ndu ngumi ri nithia oi kinya thaa ici ni ndiramenya ndeci ni aramako makuite nona to manjirite koguo riu ni riu ngenda kura riu ngithie riu tondu guthie ndu ndathia riu makiona manjithire maiguithagia mundu riu magioigwa makirana atiriri ati we ni urakwiriire guku na maranjariria na thayo ndirakuhwo ni mundu ni urakwiririe ngimera na hindi ndiamera riu ndi na hasira njuru muno baithe ndingethika mundu kunguhiriria riu ndarakara makinja atiriri no wakwiriire mundu ucio wakwiriire ri ucio ni urahitirie urabataire wambe uthie githomo kia gwata ndai kundu tuthiaga nigetha ugiuka guku ri ukorwo uthomete riu he kundu guthiaga ri tore andu tumathiaga crusade ri acio nao gwi kundu mathiaga aguthomithania uhoro wa ndai riu ndiramenya gwata mamitaga gwata ndai we abataire kwamba gutwarwo githomo kiria tuthiaga gitu kia gwata ndai ona koguo mauga uguo ri riu nio marambulемana kaba ndingirambite ki uthie kura tondu riu ndingirokire guku njui maundu mariku mau magikinje nie ngiona ngithie riu ndirathie thiite o ngithia kare makikira ndina piu ndina ngithi amadi ona ndathi guthi kanitha nona wa kanitha ndamba ndanyita makithira marwathi kanitha ni ugukua na kanitha na unduire ni ndoigirite sauti tingitwarana ona riu ri ekinjura o ngithia kare nio mahiiri we ni guko kuanirwo tang'ania no ni uria ng'ania aonire accident agikua thi yothe igithingitha nona ariyo ndo maragwetanira mamenya ni andu ndiramenya ukona atiriri mundu uyu urathire gutukania unduire na kanitha ati akuire itu kia accident thi twana ri twakorirwo twamuthikithe akoretwo athikwo mundu ucio itegutinda ngigweta itona ni arakuire tondu arari murathi arari kiu maundu na mau ni tondu wa gwika ati kiga ati ucio ri okaga guku nona okite guku akikanio atihe akirega kuigwa riu ngirwo uguo no uthire ni uguthire gwicoka ni uguthie hindi iyo ri ni ndirathikiriria na matu no ndiracokia makinjira atiriri ng'ania nake ndi turona ng'ania nake mundu ucio akoretwo hindi ahona
Mũndũ ũcio rĩ ũngĩ wa kerĩ rĩ ũcio naigua nĩ akuire nĩ akoretwo akuire ona akoretwo hĩndĩ ahona no nĩ acokire agĩgĩkua na hona rĩ nĩ ndararaga rũgano rwake nginya ona akĩinĩra kana atĩ Ngai matukũ maingĩ ikare na kana gaka gakwa nona ndikarere nona rwĩmbo ainire rwatha mũno mũndũ ũcio nĩ akoretwo kunake akiuga ona ũcio rĩ okire haha kuanĩirwo na gakũni ũgo tũrakwĩra matarikana mũrimũ ũrĩa ũcio arwarĩte rĩ ngona na ndingĩenda gwĩka no ndiracokia na mũndũ oka kũnguhĩrĩria ndienda mũndũ anguhĩrĩrie ndĩ mũrakaru no rĩu rĩ nderwo atĩrĩrĩ ngũka nguanĩ atĩ ona ũcio okire akuanĩirwo akiuma kũu rĩ arĩ mũho na hĩndĩ ĩyo nake mũndũ ũcio naigua ndakuire twaruta rwĩmbo na mũtumia wake nĩ ndonete nina maitho makwa ũyũ rĩ no kona icokire gũkua aya kaya arahonia nĩguo arwarĩte piũ nginya andũ mamũhoyagĩre nona ngiona rĩu nĩ arutire rĩu nĩ ndonete atĩrĩrĩ rĩu hakiri cikenjĩra na kweli na nĩguo nĩ gũkuaga na rĩu nĩ ararutire rwĩmbo ndekorire njokete ngĩmera atĩrĩ kĩndũ arehi nona no ndatwarwo rĩ ndathire ngĩoya cuka wakwa ngĩoiga mbagi gũkũ thĩinĩ na ngĩhinga kabeti we ndathiĩ nĩkĩ nĩ kũbocwo na gwĩkĩrwo guoya ĩĩ ona ndigakue ta ũcio na ndikarehwo nguĩtwo rĩu ndaimaginaga ũrehetwo na kĩmũrimũ kĩu ũkuanĩirwo rĩu ndathũrĩte ũndũ ũcio koguo ndathiĩ rĩu ndathiaga tu nĩ tondũ hingie watho no nani ngiuga nawe we Kristo we tondũ ndaigua ũhoro waku ndikũndĩra nawe na ndikũingĩra nawe no niĩ nĩ ngũingĩra na cuka ũyũ na ngũingĩra naguo haha mbagi ngĩũkunĩka wega ngĩrotire nĩ ngũrangĩrwo ndigwĩtagwo gũtirĩrwo ndiranyita nĩ atĩa maugire atĩrĩrĩ nĩ ũkũrangĩrwo rĩu nĩ macira atĩrĩrĩ niĩ nyambe heo kamweke tũgĩgakinya nĩkĩrĩ ngũkorwo ngoro yakwa ethugunda gũthiĩ koguo nĩ gwatuĩka tũikũrũkio thayũ tũgĩikũrũka ithuothe thayũ na mangĩthiĩ makĩaria na arĩa magũtigĩtwo tuona atĩrĩrĩ tondũ Ngai nĩ amũiguĩrĩire tha reke eke atĩa nĩ marauga Ngai ũnjĩre reke eke atĩa aingĩre nĩ rĩu ũrĩa warĩ kũu nĩ ndacokire no ndacoka ndĩ thĩinĩ wakwa njugĩte atĩrĩrĩ atĩ we Ngai we mũnyũmbi we rĩtwe ũtũmire ngerere ũndũ-inĩ ũyũ ũndehire gũkũ ndũkareke ngue ndagũthaitha ndiĩ kũrĩa ndaingĩra nyũmba ndĩrerwo nyingĩre gũkũ he kanyũmba rĩu karakagambaga mbũgũ icio he mũthurĩro gũtũmanaga ndaingĩra rĩ kĩũria kĩa mbere anjĩtire akĩnjĩra atĩrĩrĩ no nĩ nderirwo wona ingĩra kũrĩa ndũkagwete rĩtwa rĩa kũbatithio kũu ndũkagwete rĩtwa ta rĩu biũ ũgwete Wairimũ tondũ njĩtagwo Wairimũ rĩu rĩngĩ ndũkagwete rĩtwa Elizabeth ũgwete Wairimũ ndathiĩ rĩ akĩnjĩra ngĩthiĩ ngĩambia gũcũthĩrĩria ũguo ũrĩa mũndũ rĩu menya ndaingĩra kũndũ ndĩ na wasiwasi nona ngĩra atĩrĩrĩ mbere kĩũria kĩa mbere nderirwo atĩrĩrĩ Wairimũ we nĩkĩ ũrambia gũcũthĩrĩria gũkũ ũgĩethaga nĩ ndĩramenya nĩguo ndekaga ngoro-inĩ yakwa nĩguo ndekaga ũretha ũrogi ũgetha mũkĩkĩu nĩ kũrora one kana he kĩndũ ũkuona gũkũ ti kwa rogi nĩguo nawe mũndũ ũgĩ mũgĩkũyũ gũkũ ti kwa rogi gũkũ ti gwakĩ ũguo gũkũ nĩ kũndũ ũgũteithĩkĩra wakĩnjũria atĩrĩrĩ na nĩkĩ gĩtũmĩte ũthiĩ wambe Wairimũ ndũrĩ mũgimaru ndũgimarĩte ndũrĩ mũgimaru no nginya mbe ũgimare hĩndĩ ĩyo no areka tũmbũgũ twake ũguo akĩitaga hau kametha-inĩ ta gaka na wona itarĩ akĩnjĩra gaka na gaka agĩthiĩ kũnjĩra rĩu kanyamũ ga gatatũ rĩ rĩrĩa anjĩrire atĩrĩrĩ na rĩu werĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩteithĩka ũtathiĩte wambe ũrĩhe thirĩ ũcio wa cũguo ngĩmwĩra nĩ ngũmakaga tondũ thirĩ wa cũcũ rĩ nĩ ngũĩ nĩ mbeca akĩnjĩra aca ndũrĩ ũndũ ũngĩteithĩka wambe ũthiĩ ũrĩhe gathirikari ũthiĩ Gĩthũrai ngũgũtũma ngũkũhe namba ũthiĩ ũgĩke atĩa ũthiĩ nĩ wambe ũgimario ũthiĩ rĩu makagweta rĩtwa rĩu ngũruithio kana maũndũ ta mau ũguo rĩu ngĩmwĩra niĩ rĩ akĩnjĩra ũhoro wa Jesũ kwanja rĩ na
na kĩrĩ Jesũ okire na mũthũngũ ningĩ rĩ ndarĩ agũteithia ndagũteithagia tondũ ndũngĩgĩũkĩte gũkũ tondũ wa thĩna no rĩu rĩ tondũ ũkĩte nĩ tondũ Jesũ ũcio ũtũraga uma thutha na ndareka atĩa ndagũteithia ikĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndĩrainaina ũguo akĩhe karatathi no ndĩrainaina ngĩmwĩra kĩrĩa ndekire rĩu ndiamwĩrire ngiuma ndaumire tũtarĩ hamwe koguo andũ aya nĩ macensire makĩona ũrĩa ndauma no heo namba ya kũhũra nacuka akwario bagi ngiuga atĩrĩrĩ niĩ gũkũ maũndũ mau rĩu nĩ ngĩthiĩ njũĩ atĩ niĩ hau maũndũ mau ndigũkorwo ndĩnamo rĩngĩ ndigũkorwo ngĩciria ũhoro wamo rĩngĩ na rĩu Jesũ wakwa haha ngũthiĩ nake ndĩmũkuĩte no ndĩrenda njarĩrie nake Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩ ndĩrenda kũigua ũhoro wake ndĩrenda kũigua rĩu ũhoro wa mũndũ o wothe tondũ wa mbere no ndauma kũu nditerĩtwo maũndũ marĩa magũtũmĩte thiĩ nĩgetha rĩu ngĩteithĩke njĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ndoĩ ngwĩrwo atĩrĩrĩ ng'ombe mbũri mbeca cigana ũguo koguo ndoĩ nĩ gũthiĩ gũ-surprise andũ aitũ ndakinya rĩu ngiuma ndauma rĩ ndaumire kinya andũ ũndũ macensire gũkũ ndanauma wega na nderĩtwo atĩrĩrĩ wambe ũtahikio Jesũ ũcio ũtahikio othe rĩu ũtahikio Jesũ nĩ kanyamũ ndonaga hĩndĩ ĩyo ndaikarĩte haha ndonaga gwĩcinwo kanyamũ nĩcio nĩkuo ũtahikio Jesũ koguo nĩ ndaumire na ngĩthiĩ itekwenda kinya kwĩhũra no aya nĩ manyumire thutha makĩnjĩra rĩngĩ ndũkaneke ũndũ ta ũcio tondũ ndũĩ harĩa ũngĩ kũndũ ũgũkwĩra kĩ kĩmera nĩ ahe namba no namba ĩyo kinya mũthuri kũrĩa yorĩire ndiũĩ kũrĩa ndiamĩcokire yoka haha moko-inĩ makwa ndiũĩ kũrĩa yathire ndabatarĩ harĩa rũgongo makĩnginyĩra manginya ndiendaga kũmona ũguo niĩ no gũthiĩ ndathire ndathiaga na tondũ ndamenya ũrĩa ndauma kũrĩa ndinauma wega ndauma ta ndakarĩte tondũ nona ndinĩrwo maũndũ marĩa ngũbangĩte kwĩrwo ndathiĩ rĩ ngĩkinya harĩa hau bara-inĩ ĩikarĩte ũguo nona kũndũ ĩikarĩte rĩu makĩnjĩra atĩrĩrĩ werwo atĩa makĩnjĩra ngĩmera nĩ nderwo thiĩ ngahũre thimũ ĩno Gĩthũrai rĩu hatirenda manjarĩrie biũ no ndathiĩ rĩu ndakinya tondũ ndiramenya harĩa gũkwĩra rĩ ngĩkinya harĩa bara-inĩ harĩa rũgongo ngĩrũthĩrĩria ngĩona no maranyona thutha makĩnjĩra nĩkĩ nĩmwateithĩka ndwateithĩka niĩ kũuona kũwerwo ngĩmera rĩu ngĩmenya rĩu niĩ ndikwenda rĩu ndamekaga aca ndirenda gwĩka atĩa kwaranĩria nao ngathiathia ngĩhũgũra ngona kana nĩmaranyona tondũ nĩguo maikara mandorete rĩu ngĩthiĩ ngĩnyĩkĩrĩra rĩu thiĩte rĩu ndathiĩ stage no ndĩramaka o ndathiĩ ngĩhũgũra ngona ndathiĩ atĩa ngĩthiĩ gũkwĩra kũhihi o ndathiĩ rĩu ngĩthiĩ ngĩkinya harĩa ũguo ngari-inĩ ndakinya harĩa hau ndatũngĩtwo ngari-inĩ rĩ Nissan rĩu yoka rĩ ĩgathiĩ yathiĩ tondũ niĩ ndamakaga tondũ ndiramenya kũrĩa ndĩkwĩra o yoka ngareke thiĩ rĩa mũico ngĩdecide atĩrĩrĩ gũikara haha reke nyingĩre rĩu ndetagĩrĩra tondũ ndiramenya kũrĩa ngũkwĩra rĩ ngari ĩrũgame biũ ngĩra mũndũ ũcio wa ngari atĩrĩrĩ rĩrĩa ndaingĩrire ũreke nyingĩre okahora tondũ nĩ matiramenya kũrĩa nyuma rĩu o meciria nĩ kũrĩa ndenda kũingĩra ngĩigua ndaingĩra ndaikara thĩ na ngari nĩ yakũra ndinacũgũka ngari ĩgĩkũra koguo ndinakua tũgĩthiĩ ngĩkinya Thĩka ngĩona ndakinya Thĩka ndĩmũrũma ngĩmenya ndikũrũra kũu Thĩka kĩrĩa ngwĩka rĩ nguma haha thiĩ o nginya kĩrĩa njoe ngari cia Ruiru ngĩthiĩ haha matara ngĩoya ngari cia Ruiru rĩu ngĩmaka rĩu tondũ twathiĩ Thĩka no tũngĩkamenya rĩu haha tondũ ndinakua harĩa hangĩ haha nĩho ngũkua no ndĩthire Ngai agĩkĩria ngĩkinya Ruiru ndakinya Ruiru rĩ ngiuma hau harĩa ndaikaraga Ruiru rĩ nĩ ha magũrũ o kũu thĩinĩ taũni tondũ no ndakĩkĩte wĩra ngĩthiĩ kinya nyũmba ngĩtigagĩra ndĩrenda kwarĩrio nĩ mũndũ ndiramenya nĩ atĩa gũgũthiĩ ngĩthiĩ ngĩambata stairs cia kũrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo ndaikaraga ngĩmaka ngĩona atĩrĩrĩ bado ndinakua rĩu ngĩhingũra nyũmba rĩu ndonaga ta ngũhingũra o ngĩhingũra kũbũri ndonaga ta kwĩ mũndũ wĩ kũu thĩinĩ rĩu ndonaga nĩ ngũkorwo ngĩnyua ndoneirie rĩu nĩ ngũkwenda ngĩkĩtie nĩ ngũkua kũu thĩinĩ rĩ rĩu ndonaga ta kwĩ mũndũ ngĩikia guoko hingũre rĩ ngona ta kwĩ mũndũ gũkandemena na banga kũu wĩhithĩte kũu thĩinĩ
ngĩhingũra ngĩona hĩa no ndaingĩra nyũmba na nĩ gwakwa ndaingĩra na gwa ndiamenya no ndona ta kwĩ mũndũ na master key ũkire eka atĩa rĩu ndiamenya harĩa ngũkũ ndaingĩra na guoya ndiarĩ one bedroom hĩndĩ ĩyo ndamethagĩrĩria ngona ngĩona nĩndaikara gũtirĩ mũndũ ndaikara na roho wa kũmaka wona ndafuraci kĩo ngona ta ngũfuraci kĩmeranie wona rĩu niĩ ndadecide niĩ kũrĩa ndigũthiĩ no mbeca wakwa ndĩmũkuĩte haha no rĩu ndetigĩra gũthiĩ kanitha ngĩona rĩu 3 weeks nĩ ciathira ndĩ nyũmba ngĩona atĩrĩrĩ wiki ya gatatũ rĩ reke nyumagare handũ ha gũtũra nyũmba ngĩthiĩ ngiuga nĩ ngũthiĩ nĩ ngumagara na ngũthiĩ o kahora kĩrĩa ngwĩka ndigũthiĩra bara ngũthiĩra harĩa ndaikaraga rĩ ndingĩathiĩrĩire thutha nĩgetha rĩu nginye tũcocoro ũguo nĩgetha nginye kanitha-inĩ Catholic harĩa Rũirũ ho ndathiĩre njĩra ya thibitarĩ ndathiĩ tondũ ndirenda handũ kũndũ kwĩna movement ya ngari nyingĩ tondũ ndetigagĩra ho ndathiaga rĩu ndĩ kona-inĩ ũguo thiĩte na rũgiri ũguo nginya ngĩkinya kũrĩa kanitha-inĩ ti haraihu ngĩthiĩ ngĩona kana rĩu ngũkwĩra kanitha-inĩ tondũ no ndigĩkuĩte ihinda rĩu rĩothe rĩa wiki ithatũ rĩu ndetĩkĩtie kũu nĩkuo ndarĩ na guoya biũ hihi ngũthiĩ ngue no ndathiĩ rĩ ndiakuire ngĩona ndaingĩra mũrango wa kanitha rĩu hau nĩho ndetereire ngue ngĩona ndaingĩra ngĩona ndakinya o kũrĩa mbere nona ndakinya rĩ ngĩikara thĩ ngĩhoya ngĩona atĩrĩrĩ rĩu rĩ ngaithikĩrĩria ngaigua bado ndirĩ ndĩrakua ngona ndĩ o kũu thĩinĩ no ngĩthiĩ rĩ ngiuma nyũmba rĩ ndaiguĩte kaũndũ kanjĩra atĩrĩrĩ ngũthiĩ kanitha-inĩ nĩgetha menye Jesũ nũ rĩu ngĩenda kwaria na Father ndĩmũrie atĩ Jesũ rĩ inyuĩ mũmũĩ atĩa ona na ndathiĩ rĩ rĩu nĩ hahunjirio harĩa ũguo kĩrĩa nĩ hahunjirio ũrĩa seminary ũrĩa deacon nĩwe wathomaga hĩndĩ ĩyo agĩthoma akiuga kwĩ handũ augire atĩrĩrĩ atĩ Jesũ rĩu nĩ Ngai ugĩte Jesũ nĩ mwana wakwa wa mũmwe ũrĩa nyendete mũno mũiguage na mũmwathĩkagĩre na nĩwe maticokagĩra rĩngĩ rĩ agĩcokera hau tũra-inĩ ĩyo Jesũ nĩ mwana wakwa wa mũmwe ũrĩa niĩ nyendete mũno mũiguage na mũmwathĩkagĩre nĩ ũcio auga mũgambo ũcio ithĩ ti Ngai we mwenyewe koguo ngĩigua kĩmũrigo ngĩigua ta gwĩ kĩndũ kĩagũire ngĩigua ta kwĩ kĩndũ kĩandekereria nona tondũ ndacokerio ngũthiaga kũmenya Jesũ nũ ngugĩte ngũthiĩ kũria Father no harĩa kanitha nĩ ngũthiaga nyone kana nĩ ngũkua niĩ ndiagĩkuire na nĩ ndacokerio kĩu rĩu ndathikagĩrĩria mahunjio o gothe nona koguo ithe ndiacokerio harĩa hagĩthiĩ rĩu kũrĩkĩrĩra rĩ ndenda wone ũrĩa Ngai arutaga wĩra hagĩthiĩ kinya chairman agĩka atĩ harĩa mbere rĩ agĩtangatha matangatho tondũ gwitũ gũtangathagwo thutha nĩ hau ngĩrĩ atĩrĩrĩ atĩ na kũrĩ andũ marahenio ndenda wone ũrĩa Ngai ekaga he mũndũ ũrĩa endete kũrĩ andũ marahenio nĩ andũ agwata ndaĩ makamakio makĩrwo nĩ megũkua makĩrwo ndaiguaga ta ngũkĩra na nĩ gwitũ kanitha njoe guoko igũrũ njuge nĩ ngoretwo nĩ niĩ ndĩrerwo ndĩ ũmwe wa andũ acio no ndiokĩrire kĩrĩa ndekire rĩ nĩ kũigua ndaiguire kĩndũ yani ngĩigua rĩu niĩ ndĩ sawa rĩu koguo nĩ kũhenio na Jesũ nĩ kwanza ngĩmwenda mũno ngĩenda Jesũ Kristo mũno ngĩona atĩrĩrĩ kumbe Ngai we mwenyewe nĩwe wauga nĩwe wanjĩra ngĩigua tarĩ ndĩrerwo ndĩmũtĩe mũno na ndĩmwathĩkagĩre kuma hau rĩ ngĩthiĩ ngĩaria na kĩrĩa Father akiuma ngĩkinyĩra chairman ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndenda kuona Father before aingĩrĩte mĩtheo ĩngĩ akĩnjĩra rĩu rĩ aca ũgwĩka ũguo ĩ reke ngwĩtĩre akĩmũgucia akĩmwĩra ũyũ ekĩte akĩmwĩra nayo mũhe namba nahe namba rĩ oya namba yake nĩ ngũmũhũrĩra Father agĩthiĩ akĩingĩra rĩu niĩ rĩ kwĩ mandĩ rĩ nĩ ndahũrĩirwo thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ Elizabeth nĩwe warĩ na ũndũ fulani rũciũ ũgoka rĩu gwĩ Tuesday ngĩthiĩ na ngĩmwona ũcio nĩwe rĩu waheire rĩu kĩrĩgĩrĩro akĩnyonia nĩ ngũtũra no nĩ nyumire kũrĩa at least ngĩmenyete Jesũ nũ ngĩthiĩ ngĩmũherera piũ makĩria na ngĩmwenda na Father rĩu thutha wa kũnjarĩria mũthenya ũcio Tuesday akĩnjĩra ona ndũkagere rĩu njĩra icio kũgeraga rĩu thiĩra bara gatagatĩ gũtirĩ mũndũ
Gũtirĩ ũndũ ũgũkua, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgwĩka atĩ, gũtirĩ kũndũ ndigũkua, koguo ndikamake, na akĩnjĩra Kristo nĩ mwana wa Ngai. Koguo no anĩanjokeire rĩu kĩrĩa ndathiaga gwetha. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, guoya wakwa kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo wathirire. Na ndathiĩ nyũmba rĩu ndambĩrĩirie kũherera Ngai, kũmũherera Kristo kwanza, kũmwenda, ngĩmwenda makĩria tondũ no igua kũrĩa kanitha-inĩ nĩ hathomirwo mathomo nderwo atĩrĩrĩ ndĩmwende na ndĩmũtungate na ndĩmwende piũ na ndĩmũtĩage. Koguo niĩ ndathire kũmũherera na ũtukũ ũcio rĩ, rĩu ngĩambia kũmwĩra tha na kuoherwo maciumaga harĩ we, njohera tu ndekera, ndiamenyaga nĩ kũra ndorĩte. Na ngĩkĩmwĩra nĩ ngũmwenda makĩria. Rĩu thĩ ũtukũ rĩ, nĩrĩo rwĩmbo rũu rwathana kuoherwo rwokire, rũinagwo thana kuoherwo ciumaga gwaku, thana kuoherwo ciumaga gwaku Ngai, thana kuoherwo ciumaga gwaku Ngai, thana kuoherwo ciumaga gwaku, thana kuoherwo ciumaga gwaku. Rĩmwe mũndũ nĩaiguaga kĩeha, aririkana maũndũ ahĩtũkĩire, wĩ mũrata mwega ngwĩra kĩeha icio. Kuma hau rĩ ngĩambĩrĩria rĩu kuona haiya ĩyo thauti rĩ, nĩ ũrĩa ndĩrahoyaga ira. Nona rĩu ngĩthiĩ ngaheo rwĩmbo ngandĩka, nĩo ndonire atĩrĩrĩ ngĩũria mami, nyĩmbo ici ndĩraina rĩ nĩ ciaũ? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndagũgũkĩrĩa ngona hatirĩ rwĩmbo ta rũu. Agĩthiĩ ũguo ahete nginya ngĩgĩkinya ngĩona angeragĩria thĩna-inĩ ũcio wothe nĩgetha ngoka nĩgetha nduĩke mũini. Na rĩu nĩguo wanjirie kũina? Ĩĩ nĩguo ndanjirie kũina. Na rĩu wĩna nyĩmbo ta cigana ũguo? Ndĩna nyĩmbo 14 kuma hĩndĩ ĩyo. Kuma hĩndĩ ĩyo, that is 2022. Oh, 2020. Wĩna nyĩmbo 14. Wow, that is amazing. Na niĩ no nyende wĩre mwĩroreri kiugo kĩmwe, to story icio nĩ ndĩciguangaga na andũ anga kwanyu kwĩna thiri mũna wagĩrĩirwo kũrĩha nĩgetha maũndũ maku mathiĩ wega, onokorwo matigũkĩrwo maũndũ ta makwĩrwo kana Jesũ, no ũgakoraga nĩ ũrerwo kwanyu he ũndũ wathiĩte na mbere nĩ wagĩrĩirwo kũrĩhĩra nĩgetha maũndũ maku mathereme, nĩgetha ũtigũkorwo wĩna those generational curses. Nĩ no njĩrie mwĩroreri atĩrĩrĩ, mbere ndĩmwĩre thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wothe akoragwo akĩgerera, kana nĩ mũũru kana nĩ mwega, thĩinĩ wa ũndũ ũcio wothe ũragerera, thĩinĩ wa ũndũ wothe ũragerera, Ngai akoragwo thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Kana nĩ mwega kana nĩ mathĩna ũragerera, akoragwo hamwe nawe. Menyerera arata aku, tondũ mũrata nĩwe watũmĩte thiĩ kũu. Korwo ti mũrata rĩ, korwo ndamenyete arata akwa rĩ, ĩraga Ngai akũhe arata arĩa mũthemba mwega. Nĩamu tondũ Ngai nĩendaga kũnginyia harĩa endaga kũnginyia. Ngai nĩendaga nduĩke kĩrĩa endaga nduĩke rĩ, no nginya angĩagereirie mwaki, no nginya ingĩagereire mwaki-inĩ, tondũ nayo thahabu njega rĩ ĩgeragio na mwaki. Koguo rĩu nĩkĩo ndagereire kũu, niĩ njugaga nĩ Ngai wangereirie, tondũ rĩa mũico ndarekire hoteke, no anyumĩririe ũini-inĩ. Ona thutha wa kũgera kũu guothe gacĩra kau niĩ ndĩte thĩna mũingĩ, no angereirie nĩgetha nĩndamũhoyaga mũno, nĩgetha ndamũragia Ngai, rĩu wanyumbire njĩke atĩa tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩtũmi, ndũmenyithio tene nĩgetha nyambie gũgũtungatĩra. Koguo andeheire ũini, na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ kũina nyinaga, na ngera Ngai thengio tondũ nĩ anjokeirie kĩrĩa ihoya rĩakwa. Koguo harĩ ũndũ wothe ũragerera, thĩna-inĩ, gĩkeno-inĩ, ũndũ wothe ũragerera ũkona gĩtũmi. Thabarĩ ya ũini ĩkoretwo ĩhana atĩa? Thabarĩ ya ũini ndĩkoretwo ĩ hũthũ, na ndingiuga nĩ njũru, na ndingĩkiuga atĩ nayo nĩ hũthũ mũno, tondũ nĩ ũthiaga handũ ũgathiĩ korwo nĩ studio, ũkoria mũndũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndahũrĩire andũ aingĩ ngĩenda gũthiĩ studio, no mũndũ ũrĩa andeithirie rĩ nĩ Charles King'ori na Lucy Irũngũ. Nĩ andeithirie mũno tondũ ndamwĩrire atĩ ndĩraigua nginya no nyine, akĩnjĩra thiĩ harĩa warutĩirwo rwĩmbo rwa gaka nĩ gatu, na ndathiĩ rĩ ndateithĩkire, nderirwo ngambe ũguo, kana ngĩrwo gwĩka ũrĩa nderirwo, ngĩrwo atĩrĩrĩ we no ũine, gũtirĩ mũndũ ũtangĩina angĩkorwo nĩ arahota kwaria. Koguo niĩ no kũina ndainire, koguo ndaumire kũu ndĩna rwĩmbo
Okay. Na rĩu nyĩmbo ciakwa ciũkaga through experience ya ũrĩa wothe, ti experience ya mũndũ ũngĩ. Nyĩmbo icio ciothe gũtirĩ rwĩmbo rũtarĩ na ũndũ wakwa. Oh, nice. Tiga nĩ mahinda hihi ũngĩatũrethera rwĩmbo kwa rwĩmbo no nĩ tũgũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ. Eliza, tiga kũina hena ũndũ ũngĩ wĩkaga? Tiga kũina rĩ, nĩ ndathire kothi ĩrĩa ndathire ngĩruta rĩ, niĩ nĩ ndĩ ndereba. Okay. Na ndĩ ndereba wa no ũkorwo ta rĩu no ũkorwo wĩ hau wĩna mũtirenda kũnoga. Kaingĩ nguaga family gakorwo matirenda rĩngĩ kwĩ ta rĩu nĩ thiaga Meru, nĩ thiaga Naikuru, ngakorwo mũtirenda gũkorwo mwenda gũthiĩ mwĩ toro, ĩkorwo wĩna mũthuri na mũtumia, nĩ ndĩmũkuaga mwĩ family ngamũtwara, kana rĩngĩ mũtumia ndoĩ gũtwara, mũthuri nĩwe ũĩ na mũthuri ndarenda gũthiĩ, akani request no ũtware family yakwa na mũgũthiĩ kũrara thikũ 2-3. Ũguo rĩu nĩmo mawĩra marĩa ndutaga. Koguo ndiendaga wĩra permanent tondũ rĩu nĩ tondũ wa ĩkorwo nĩ permanent no ĩkorwo nĩ sad na nĩ njĩtagwo kũina. Oh, nice. Ndĩrona wĩna lounge na nĩ ngũkũhe kamweke gaka invite mwĩroreri waku lounge ũgĩtwĩre nĩrĩ nĩ gakorwo ku. Mwĩroreri ndĩna lounge na rwĩmbo rũtagwo Toci ya Ngai, na ndĩra lounge rwĩmbo rũu rwĩ rwakwa rwa mbere. No ngũhoe mũno na gĩtĩo ũgoka mũthenya ũcio mweri 9 kũrĩa Blue Spring, April mweri wa 4, ũgoka tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ. Nĩ ngakena mũno mahoya maku ona gũka nĩ ngakena, na Ngai wa muoyo mũrathime. Nayo toci ĩyo ya Ngai no tuĩke ya gũkũmũrĩkĩra ũmenye harĩa Ngai kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai akũmbe, tondũ agĩkũmba akũmbĩte na gĩtũmi. Rĩu niĩ no toci amũrĩkire nayo, akĩmũrĩkĩra ngĩona mbere na akĩnginyia harĩa angĩendire. Ũkoragwo kwa Elizabeth mũndũ akĩenda gũkuona Facebook, TikTok, rĩngĩ no ũkĩtũhe namba cia thimũ? Ũngĩenda kũnyona YouTube ndĩtaga Eliza wa Narumoro. Waithe ũkiuga Eliza space wa nĩ koragwo ĩrehete Narumoro. Koguo njĩtagwo Eliza wa Narumoro, Instagram, Facebook na YouTube. Na no ngene mũno ona TikTok ndĩtaga Eliza wa Narumoro. No ngene mũno ũngĩthiĩ subscribe channel yakwa no thikĩrĩrie nyĩmbo icio ciothe nĩ through experience yakwa, no korwo nĩ ũragerera ũndũ ta ũcio no cikũhe mwĩhoko. Ũthiĩ ndagũthaitha ndũkage gũ-subscribe, comment ona share na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai wona weka ũguo. Namba yakwa ya thimũ no ũnjĩte, no ũnĩ invite, nĩ thiaga Ngai na makanitha-inĩ, mohiki-inĩ, maraunci-inĩ, gũtirĩ kũndũ niĩ itathiaga. Ũngĩenda kũnyita no ũnginyĩre na namba yakwa 0726 121 547 0726 121 547. Na nĩ ngakena ndakona kũrĩa Blue Spring na Ngai wa muoyo akũrathime. Thank you so much Elizabeth. Nĩ twakena mũno gũkorwo twĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twakwĩrithĩria maũndũ mega, ona launch yaku nĩ twamĩrithĩria maũndũ mega. Na mwĩroreri tũgũtigo ona kĩũria kĩrĩa korwo nĩ wewe korete in that kind of a situation, no choose gũkana Jesu nĩgetha maũndũ maku makĩagĩrĩre. So remember, this is Jahu TV, and if this is your first time to watch this channel, do not forget to subscribe, like, share, and of course leave a comment for us. Till next time, bye.